Ĩmwe kwa ĩmwe ciũria-inĩ. Ndagĩka ici twĩ nacio tũcokie ciũria iria tũkũhotithio. Tũthiĩ kĩũria kĩa mbere, na gĩkĩ nĩ kĩra sound a bit technical. Nĩ ũkwamba ũtwerethere nĩ ũndũ wa hihi andũ arĩa matangĩkorwo magĩtaũkwo ũũ nĩ kuga atĩa. Mũndũ ũroria kĩũria arauga, "Aunty Trufena, 28 years old, I have ADHD and I'm still in denial." Rĩu aroria, "Is it curable?" Rĩu mbere mbere ADHD rĩ, nĩ ndũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarataũkwo? Ĩĩ. ADHD rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ disorder. Na ndikwenda kuga nĩ mũrimũ, no ĩkoragwo ĩrĩ disorder tũgĩtaũra psychologically. Na A rĩ, ĩminaga attention. D rĩ, ĩkamina deficit. H rĩ, ĩkamina hyperactivity. Na D rĩ, ĩkamini disorder. Koguo nĩkĩo ngugaga nĩ disorder. Kwa njĩra nguhĩ rĩ, ADHD rĩ, nĩ disorder ĩrĩa ĩgĩaga mũndũ, na andũ arĩa makoragwo mena disorder ĩno rĩ, nĩ mariganagĩrwo mũno, matihotaga gũ concentrate ihinda inene. Na clients arĩa ndanakorwo nao rĩ, aingĩ manjĩraga maconcentrateaga kĩndũ ta ndagĩka 30, hakiri igacoka ikamorĩra. Ah, hakiri ikora biũ. Hakiri ikora. Na hakiri icio ingĩũra rĩ, nĩ ciũraga rĩngĩ ta itĩna rĩa ndagĩka 10 kana ndagĩka 20. Itĩna rĩrĩ rĩathira rĩ, magacoka magacoka o ũrĩa mauma, ningĩ makawathiĩ ũguo. Na ningĩ rĩ, nĩ marĩ problem ya kũririkana, nĩ maikaraga mũno makĩriganagĩrwo, tondũ ona mangĩũka session onokorwo yakwa ĩninaga ithaa 1, mĩkaga sure ndagĩka 30 ngoragwo ndĩkĩtie, nĩgetha at least hau ndagĩka 30 rĩ makorwo. No nĩ njũragia mũndũ, concentration span yaku rĩ, nĩ ya ndagĩka cigana? Tondũ rĩu ningĩ ndakĩria hau rĩ, nĩ magwĩka atĩa? Rĩu disorder ĩno rĩ, kaingĩ nĩ ĩhonagio mũno mũndũ e mwana, na nĩ ĩhonaga mũndũ e mwana, no nĩ heagwo ndawa. Kũrĩ ndawa iria mũndũ aheagwo mũno mũno. No ũheo ndawa ici ciĩtagwo stimulants, kana andũ agima nĩ maheagwo antidepressants, tondũ nĩ ũkaga na depression nyingĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩno mũndũ acoka in normal state rĩ, nĩ agĩaga na stress mũno, kũrigwo maica make meha. Na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ ũcio kana ruo ũyũ ũratũria rĩ, wa mbere auga e in denial. Koguo nĩ kuonania nginya ndawa ndarĩ aranyua na ndarĩ aretĩkĩra. Na andũ aingĩ arĩa makoragwo na ADHD rĩ, nĩ maigagĩrĩra maũndũ ta kũrogwo, ĩhĩ nĩ ndatigĩirwo kĩrumi. No ĩkoragwo ĩ disorder na nĩ curable, no ndikuga nĩ curable mũno, nguga nĩ manageable. No ũhote Can be kũmĩ manage managed. o ũrĩa mũndũ amanajaga cukari, ũrĩa mũndũ amanajaga high blood pressure. Koguo ona ĩno nĩ manageable, no nĩgetha ĩkorwo ĩ manageable rĩ, no nginya ũthiĩ gwa psychiatrist nĩgetha akũhe ndawa. ADHD no ĩhonerio counseling session, no ĩngĩkorwo okorwo nĩ mild kana okorwo ndĩthiĩte mũno. No kaingĩ clients a ADHD rĩ, nĩ ndĩmeraga okorwo nĩ ũthiĩte gwa psychiatrist rĩ, na kũrĩ ndawa ũranyua rĩ, rĩu no moke session, tondũ ndawa icio nĩ ihotaga kũmatuliza. Rĩu koguo nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, atige gũtuĩka in denial. In denial. Athiĩ thibitarĩ ĩnĩ ya government. Thibitarĩ cia rĩu nĩ irakorwo na psychiatrist, tondũ rĩu nĩwona niĩ ndikĩrĩ psychiatrist, niĩ ndĩ psychologist. Rĩu koguo athiĩ, wona athiĩ rĩ, nĩ agũkora psychiatrist nĩgetha maranĩrie nake, amũthime, amũhe ndawa. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ it is very manageable. Ndanona andũ mararuta wĩra wao, andũ marathoma, ona yuthi toguo mũyuthi na mena ADHD, na nĩ marathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Yeah, so it is very possible nĩ agũtũra na nĩ agũkorwo sawa, no atige gũikara in denial, kũrega, tondũ arega ndakũhota kũmĩ manage. Kana hihi ĩhĩrĩria makĩria. Kana ĩhĩrĩrĩrie makĩria. Na ĩkwĩhĩrĩria makĩria rĩ, mũndũ nĩ ahanaga ta mũndũ ũrate mbaũ, tondũ no ũthiĩ handũ within kĩhinda gĩkĩ weriganĩrwo na waga kwĩmenya na wa lose focus rĩ, no wĩkore kũndũ kũnene mũno. Andũ acio nĩ arĩa rĩngĩ maumaga mũciĩ magathiĩ kũndũ kũnene harĩa meiguĩra rĩ, magakorwo mathiĩte kilomita nyingĩ mũno. Na nĩ andũ arĩa ũiguaga rĩu na language ĩngĩ meragwo atĩ nĩ ateire mbaũ. Nĩ ndiendaga kuga ũguo tondũ ndĩ counselor. Rĩu koguo nĩ thiaga ĩkahĩhĩrĩrĩria. Koguo o rĩu tene nĩ ingĩmũ advise athiĩ one psychiatrist. Haya, tũthiĩ harĩ gĩkĩ gĩa kerĩ. Ũyũ nĩ mwanake arauga atĩrĩrĩ, "Aunty Trufena, nataka usaidizi wako." Arauga nĩ erĩga kwandĩkwo wĩra, no akauga He handũ ahũthĩrire iheni akĩandĩkwo wĩra, tondũ wĩra ũyũ arauga wĩra nĩ kwĩrĩrwo erĩirwo, no akĩrwo atĩrĩrĩ, mũheani wa wĩra rĩ, ndarenda andũ kuma, ndigwĩtinda ngĩkiuga nĩ kuma gĩcigo kĩrĩkũ. Rĩu nake akĩmenya nĩgetha aheo wĩra ũyũ rĩ, athi kũrĩa no ahenanirie rĩtwa. Nĩ akĩhenanirie rĩtwa na agĩkĩgĩa mũnyaka, akĩona wĩra. No rĩu ũkauga rĩu gũkũ wĩra-inĩ rĩ, andũ arĩa mararuta nao wĩra rĩ, nĩ mamenyete rĩtwa rĩake rĩa ũma na nĩ maramwĩta ũguo. Rĩu concern yake nĩ rĩrĩ, gĩtonga gĩkĩ gĩake gĩkĩ kĩamwandĩkire rĩ, kĩngĩgoka kũmenya rĩ, gũgacoka gũthiĩ atĩa? Ũgacoka gũthiĩ atĩa? Koguo rĩ, koguo condition yarĩ rĩrĩ, andũ marandĩkwa kuma gĩcigo kĩna. Rĩu we akiuga nĩ wa gĩcigo kĩu na no nginya agĩcenjie rĩtwa nĩgetha akĩhanane na gĩcigo kĩrĩkũ. Akĩbatithia rĩtwa rĩa gĩcigo kĩu. Akĩbatithia rĩtwa rĩa gĩcigo kĩu. Rĩu ena maũndũ merĩ. Rĩu rĩu maheni ndũngĩhota gũikara namo, na maheni nĩ mũrigo. Rĩu koguo rĩ, amue auge rĩtwa rĩake ma, tondũ no rĩrĩmenyeka ĩ, tondũ aruti a wĩra already nĩ mamenyete. Amue auge rĩtwa rĩake, no eterere consequences kana eterere maumĩrĩra. Okorwo bosi ĩno yake yamenya nĩ ũguo nĩ kũmũbuta rĩ, akorwo arĩ rĩ ndĩkũbutwo. No angĩkorwo hihi bosi ĩno yake ona yamenya ndĩkũmũbuta rĩ, no sawa. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, acokerere identity yake, auge rĩtwa rĩake, tondũ already nĩ rĩmenyeku na no rĩkwĩrwo bosi, na kaba athiĩ amwĩrĩte we handũ herwo nĩ andũ angĩ, tondũ hihi angĩmwĩra arĩ we rĩ, bosi ona no amũiguĩre tha kũmũbuta. No angĩrwo nĩ andũ angĩ rĩ, bosi ahota kũrakara na one nĩ ahenirio. Nĩ eyumbũranie, tondũ rĩu hatirĩ kwĩhithanĩra kũngĩ, tondũ ona ũngĩhitha maheni mũno no mariumbũka. Koguo nĩ atige kũgĩa na stress, eyumbũranie, eterere maumĩrĩra. Auge o ũrĩa ũrĩthiĩ. O ũrĩa kũrĩthiĩ. Tondũ maheni namo makorwo me mũrigo ũmwe mũnene mũno atangĩhota gwĩtiria. Ĩĩ. You can't live a lie. Yes. Haya, ũyũ nake arauga nĩ is 24 years old. Akauga nĩ macemanirie na very beautiful lady. No this lady ena mĩaka 35, na akauga mũirĩtu nĩ amwendete ũyũ, no nake nĩ amwendete mwanake. No akauga rĩu thĩna rĩ nĩ famĩlĩ ya mwanake. Famĩlĩ ya mwanake matirĩ mayũkia mũirĩtu ũyũ, na mamwĩraga mũndũ ũyũ nĩ gũkũrĩa agũkũrĩa, tondũ wĩna tũbeca thaa ici, agacoka agũtiganie o ũguo. Rĩu akauga the lady is stressed nĩ ũndũ wa kũrejectwo nĩ famĩlĩ yao. Rĩu nake akauga nĩ mũtukanĩre, ndũgaikare na mũhiki ũyũ wake, kana to let her go, nĩ pressure ya family. Rĩu rĩ, handũ haha hena kĩriga, tondũ no igua difference nĩ nene mũno, 35 na 25. 24. 24. Koguo matiganĩte na mũirĩtu ũyũ na mĩaka Mĩaka ikũmi ikũmi na na ũmwe. ũmwe. Koguo mũirĩtu ũyũ nĩ mũgima kĩmeciria, kĩmĩaka na kĩmũtũrĩre. Actually arauga ona mũirĩtu ena twana twĩrĩ. Na ena ciana igĩrĩ. Na kaingĩ ũngĩkaingĩra thĩinĩ wa relationship rĩ, ũigua andũ anyu nĩ maramĩrega rĩ, kaingĩ matiramĩrega tondũ nĩ makũmenete. Kaingĩ marakũrega tondũ he ũndũ marona we ũtarona, tondũ wendo rĩ, wĩragwo nĩ ũtumumu. Rĩu koguo nĩ atumumĩte, areciria o mũirĩtu ũyũ ona no we areciria ũhoro wake. Na kũrĩ handũ makinyaga makauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ wakwa na ndikwenda gũtarwo. No gũtarwo kũu nĩ gũkoragwo gwĩ kwega mũno. Rĩu koguo rĩ, nĩ athikĩrĩrie concern ya andũ ao, kĩrĩa kĩratũma meke atĩa, matuĩke very very concerned. Ningĩ ũngĩhikĩra kana ũhikie mũndũ mĩaka yakĩra 10 na yakinya 10 na mĩcirĩrie, mũtirĩ raini ĩmwe, mĩcirĩrie ti ũndũ ũmwe, mĩkĩre ya maũndũ ti ũndũ ũmwe. Rĩu nguga atĩrĩrĩ, aikare thĩ ecirie kana ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa akwenda thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na mũno mũno athikĩrĩrie andũ ao, athikĩrĩrie andũ ao, tondũ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ nyũmba thĩinĩ ndũngĩhota kũmenya ũrĩa nyũmba ĩyo ĩhana. Arĩa mena gũkũ nja nĩo makwĩraga nyũmba ĩno rĩ, ona mabati mahana, no we wĩ thĩinĩ ndũngĩmenya. Koguo athikĩrĩrie andũ ao na atuĩke very concerned na ũrĩa marauga, tondũ no makorwo mararia kĩ mararia. Mararia ma, na no wega mũno gũthikĩrĩria mũndũ. Koguo athikĩrĩrie, na difference ĩyo nayo rĩ, nĩ yaneneha mũno. Nĩ Mĩaka 11. yaneneha. Nĩ yaneneha. Ũguo ndagatuĩke arĩa maugaga niĩ ndũkandare. Ĩĩ, marauga maramonania Kana makauga ndare. Ĩĩ, kana ndare. Niĩ ndikwenda gũtarwo, ũyũ nĩ wakwa. Twanyitanĩte anga ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Atĩ mtu aishi maisha yake. Mtu akae life yake. Koguo nĩ athikĩrĩria andũ, nĩ wega mũno gũthikĩrĩria, especially andũ anyu. Ĩĩ. Haya, thank you, Aunty Trufena. Reke twambe tuikirie kidogo, no tugucokereria twina Aunty Trufena, no turathi na mbere na gucokia ciũria iria tũrĩkĩtie kũnyita. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, thaa 11 ĩna ndagĩka 35. Atiriri Nyaga. Uga wa Njambi. Ũgatuonia ũhoro mũthenya ũngĩ wahotana ndumuroto ũratwaragĩria gĩikamba gũkũ, na rĩu atĩ nĩ ũra wahotanire rĩngĩ, rĩu ũrauga ona ti Mombatha mũgũthiĩ holiday China. We onawe ũngĩhotana na mbeca nyingĩ ũũ rĩ, tarora message ĩno. He. Ici nĩ 300,000. Hĩ, anga nĩ ngwambĩrĩria gũthaka ndumuroto. Indo hau we na andũ no indo maragĩa. Ingĩra Mpesa wĩkĩre paybill 919155, amount ĩkĩra ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000, account wĩkĩre kiugo Kameme. O rĩngĩ ĩkĩra account number 919155, amount ciringi 50 nginya 1,000, account name wĩkĩre kiugo Kameme. Kuthi igĩrĩ comemerekia aya makũheaga ciothe ngeneia kũrĩo gũtirĩ itethekwo. Akwĩra mũtũmĩre mbeca cia njuĩrĩ waga. Ndarĩ na mbara. Ĩ, na wathiĩ ũgakora ti mũkĩnde. Agũtia mbeca cia njuĩrĩ. Exactly. Wamwĩra ndũrĩ. Yes. Ũgakora bado amenyitĩte mũcũndũ. That's a human being. Marĩha. No rĩu mũndũ ũyũ wakwĩra ndũrĩ mbeca cia njuĩrĩ, ũgacoka ũgakora nĩ mũkĩnde kwanja wega rĩ, ũkamenya ũcio nĩ mũnyama. Homoka homoka Mansaimo na Kata o Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Arani Njenga kuma Nibs Technical College. Mũciari, hihi wanakorwo ũgĩthumbũka tondũ mwanake waku kana mũirĩtu waku ndahotaga gũtua itua ũrĩa ekwenda gwĩka na mũtũrĩre wake? Hihi wanakorwo mũgĩkararania tondũ kothi ĩrĩa ũrenda athome ndarenda? Ndũgathumbũke rĩngĩ. Nibs Technical College tũrĩ na anja ya kĩgirĩko gĩaku. Department itũ ya Career Guidance nĩ ĩteithagĩrĩria arutwo gũthura kothi ĩrĩa ĩringaine na kĩroto kĩao. Gũkũ Nibs Technical College tũrĩ na kothi ta Journalism and Media Studies, Catering and Hotel Management, Food Production and Service, International Travel and Tourism, CPA nĩyo Certified Public Account kana ATD. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ: Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station roundabout; Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rongai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Mwĩgarĩko wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ iharo-inĩ. Jita ahlan wa sahlan, no njĩtĩkĩrie ngũnyite ũgeni kwa muyo mkunjufu ngũmĩthuria gũtharia kĩmathako narua narua. Njĩtagwo Super Sub Washington Gathukimundu aka Wakasungula. Mũthungu igaga thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ, "Referees confusion is final." Noguo nĩguo kuonekete thutha wa refari ũmwe gũtukanĩrwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, the county augĩte biringi akaheana mũkwanjũ wa penalty nĩguo ituta, na athaki acio mona ũrĩa marekwo nĩ refari maraiga mũbira ũcio ndũgũthakwo rĩngĩ. Wathira, arĩa maraheirwo point cia walkover maraheo na arĩa maratunyirwo maratunywo ta ũrĩa mũgo gacanja wa mwarimũ anatwerethera. Ona gũtuĩka mĩbira ĩyo ĩngĩ yothe gũtirĩ ũrarĩire kĩmanda ĩrathakirwo ĩrathira. Kichwa kama mguu. Ndirikano cia FKF Division 2 kĩharo-inĩ gĩa Gĩturu nĩ irathatire ndagĩka 78 thutha wa referee kuona penalty rĩrĩa mũthaki wa Gĩturu FC arathakĩirwo ũru nĩ mũthaki wa Creative Fans FC mita nini kuma ngolu-inĩ eneo la hatari. Game ĩno ĩgĩtata timu ici cirarĩ draw ya bao 1-1. Nacio nĩ cia Gĩturu Queens irarutĩte tũratũ twa pamu na irinda cia Bermuda na gũcoka kwĩhumba buti na jezi na gũtuma thabarĩ o nginyagia JKUAT kũrĩa maratigire meka manene rĩrĩa mararingire timu ya JKUAT Jaguars na 1-0. Haya, na kuo kĩharo-inĩ gĩa Kairi Mũthithi, gũkũ nĩ gwa chairman wa mathako Raban, ngarangano cia kĩũrata Gĩkundi FC marathinĩkanire Kairi FC namba 2-1. Nao Mate Jagu FC kĩharo-inĩ gĩa Kĩbereke marerire Makomboki FC o timu cio macuhe nao rĩrĩa maramatamũrire na bao ĩngĩ na ĩgĩtara 4-1. Ngĩmacindani mũrango Kameme FM nĩ mũgo chanja wa mwarimũ ngai njega iharo-inĩ. Na ngĩhamba mbathi ĩmwe kwa ĩmwe ngĩhũthĩra nginya matatũ nginya kaunti-inĩ ya Nyaikuru. Nyoni cia flamingo ithiĩte na mbere na gũkenia rĩera, na kuo nyeki gũkũ thĩ gũkagemio nĩ nyanake itarũraga bira ngothi ya ng'ombe ĩrĩa ĩthondeketwo na kũthondeka. Ta Taranda yatuĩka ĩkũrio ciahutia na magũrũ cigakagũtha hatarĩ handũ guoko kũngĩhutia ũtiga goalkeeper ũrĩa etĩkĩrĩtio kũũnyita ahonokie timu yake na aremwo makoimĩra ũguo. Ũyũ nĩ Kaka Santhu kuma mũciĩ wa Flamingo agĩtarĩria mwĩgarĩko ũrĩa wĩgarĩkĩtwo. Muthikiriria gathikania mathagu ma kutumbukania hamwe na mũrutwo Kenya mũciĩ wa Flamingo tumenye ũrĩa nyanake cirahĩmbĩria nyeki kiumia kĩu kĩarĩkia kũinĩkĩrĩra kĩa mweri 9 mweri wa gathathano mwaka wa 2024. Timu ya Tamtam FC maratamũrirwo na kũrangarangwo nĩ timu ya Langalanga FC bao 2-0 kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Kasambara. Jubilee FC mararingĩrwo kwao mũciĩ nĩ timu ya Asob FC na bao 5 hatarĩ macokio kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Mũnanda mwena wa Kiambogo. Mũthia timu ya Sun Stars FC maracamũrirwo nĩ timu ya New Stars FC na bao 4-2 kĩharo-inĩ gĩa cukuru ya mũthingi ya Mũrĩndũ gũkũ nĩ mwena wa Kikopey Nyama Choma. Nĩguo maũndũ maragĩtarie ngĩthiĩ na mbere kũribotera metha ya mũgĩrĩko wa mathako mbĩtĩka icagi-inĩ handũ-inĩ ha Kameme FM kuma gũkũ Nyaikuru kaunti namba 32 mũciĩ wa Flamingo taũni-inĩ ya Ngai makĩnjĩta mananagia CEO Kakatha mweri wa Thũkĩpenda Kaka Samdo nambari 7 mgongoni. Jitaita ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko gĩtagwo Super Sub Washington Gathikimundo aka wa Kasungula ita Kameme kayũ ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo star 476 hash ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 0110 371 5435 001. Gwa kameme kayũ ka mũingĩ rĩu thaa 11 na ndagĩka 41 tũgĩthiĩ na mbere na kwĩgangara njĩtagwo board chair Gathaye Dennis. Tũrĩ ona anti Trufena tũrĩ ona anti Trufena gũkũ. Thengi mũno nĩ gũcagũra kameme kayũ ka mũingĩ harĩa hothe ũrĩ na ũgatũthikĩrĩria. Tũgĩcokereria na anti Trufena haha hena kĩũria anti Trufena ĩ ũyũ aroria atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũirĩtu arauga nĩ akoretwo na boyfriend na nĩ makoretwo makĩdate for like 1 year, na nĩ marabangaga ona kũhikania maũndũ mathiĩ wega. Na arauga atĩrĩrĩ, matanamenyana na mwanake ũyũ rĩ, mwanake he mũirĩtu ũngĩ marĩ ndũgũ, magĩcoka magĩtigana na mũirĩtu nĩwe wa mũirĩtu nĩwe watigire mwanake. No akauga off late nĩ makoretwo makĩarangia, na akauga mwanake rĩu nĩ agĩte na gatabia ga gũkompeaga mũirĩtu ũyũ rĩu ũroria kĩũria na the ex. Na akauga rĩu he does not even appreciate the small things I do for him. Is it possible hajawahi move on? Please advise. Thĩinĩ wa relationship ĩyo rĩ, ĩna andũ atatũ na relationship nĩ andũ erĩ, tondũ nĩwona mwanake ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa matiganire na mũirĩtu ũyũ rĩ, oire ũyũ rĩu ũyũ ũratwandĩkĩra kĩũria. Na kaingĩ thĩinĩ wa relationship rĩ, wona watigwo rĩ kana watigana rĩ, nĩ ũbataire kwĩha time ũheal, ũrĩre ũrĩre ta mũndũ wakuĩrwo, ũmũni relationship ĩyo. No yuthi aingĩ mareka ũguo ĩ, wona watigwo rĩ, ũgathiĩ ũkoya mũndũ ũngĩ nigetha u avoid mourning ĩyo, na nigetha u avoid ruo rũrĩa rũkanaga na break up. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũrĩ relationship ĩno rĩ, ũkanjia kũ heal, wanjia kũ heal rĩ, ũkaga bata na ũyũ woire, tondũ ũyũ woire rĩ, ndwarĩ na bata nake, arĩ wa gũgũteithia nigetha ũ move on. Ona rĩu mwanake ũrĩa ndĩrona rĩ, matigana na ex ũyũ wake rĩ, oire mũirĩtu ũyũ, no ndamuoire atĩ tondũ nĩ amwendete, amuoire nĩgetha amũteithie kwaga kũigua ruo. Rĩu hihi mwanake ũyũ rĩ, nĩ ahirĩte na ex nĩ agĩcoka, na nĩkĩo rĩu ũrona agĩkompeo mũirĩtu ũyũ twandĩkĩire ũrĩa abataire gwĩka rĩ, abataire kuoha mĩrigo yake aume thĩinĩ wa relationship ĩno, tondũ ndũngĩhota gũikara thĩinĩ wa relationship ũrakompeo na ex. Aruga irio akerwo we ndunaruga irio njega ta ex. Ehumba akerwo ona ex ndendete gwĩkĩra nguo ici. Ageria nginya gwĩthondeka akerwo ex ĩyo nĩ relationship ya gũcokia thĩ. Na ngwĩciria mwanake ũyũ rĩ, arera mũirĩtu ũyũ intentionally nĩgetha mũirĩtu ũyũ aigue ruo, aume thĩinĩ wa relationship ĩno. No mũirĩtu ũyũ abataire gũkĩbanga mĩrigo yake, tondũ ũrĩa wathire nĩ eka atĩa? Nĩ acoka. Nĩacoka. Na mwanake ũyũ nĩ aroneka ndarĩ na bata nake. Mũndũ ũkwendete ndagũkompeaga na mũndũ, no mũndũ ũrenda gũgũturithia, ũcio nĩwe ũgũkompeaga na mũndũ akiugaga ndũhana ng'ania, ndũhana ng'ania. Ndũreka ta ng'ania. Ĩno relationship rĩu ti andũ erĩ, hena njuhĩrĩra ĩho. Nĩ amũhe space yake aigue ruo, nake etĩkĩre, nake a move on. Ũyũ mwanake ndamuvĩte on tondũ ndahonire. Rĩu koguo rĩ, nĩoe mĩrigo ĩrĩa njugaga, ebange, nĩ akuona ũngĩ ũtakamũkompea. Haya, arĩ ona kĩngĩ hana ũyũ nake no mũirĩtu. Arauga nake nĩ makoretwo na ndũgũ na mwanake, na nĩ mathiĩte wega, no mweri wa kerĩ rĩ, he mwanake rĩu mũrata wa boyfriend yake wokire nake mũdisclosera ũhoro, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩhũge mũndũ ũyũ mũno ĩ, mũndũ ũyũ ndakoragwo e serious, e serious mũno na relationships. Ũguo mwĩhũge. Mũirĩtu akiuga rĩu marangi ũguo rĩ, somehow somewhat it happened, magĩkoma na mũmũhei wa ũhoro. Aya, no no na mũrata wa ũyũ. Ĩĩ, rĩu mũkinyia wa ũhoro rĩ. Ĩĩ, makĩonana kĩmwĩrĩ. Makĩonana kĩmwĩrĩ. Okay. Haya, boyfriend nĩ acokire kũmenya thutha-inĩ ũrĩa gwathire na akĩrakara mũno. Na mũirĩtu akauga, "I was very remorseful, I apologized na ngĩmwĩrĩra kĩũndũ kĩu gĩtigecokera rĩngĩ." No akauga atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, mwanake nĩ onaga ta acenjirie, tondũ nginyagia rĩu ona ndarĩ amũtwara out, ndamũtiritaga, rĩmwe nĩ amwaragĩria ũru. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, mũirĩtu Aunty Trufena, kuna haja ya kuendelea kukaa na yeye ama huyu alitoka kitambo? Ii. Mwanake ũyũ no akorwo nĩ aumire relationship ĩno o hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu etĩkĩrire kuonana kĩmwĩrĩ na mũrata wake. Na angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ũyũ woka mũrata we rĩ, oka amũhe ndeto cia boyfriend yake rĩ, Amwĩra wĩhũga mũndũ ũrĩa. Wĩhũge mũndũ ũrĩa. Ĩ ndĩrona arĩ na intention ya kũmũiguithia ũru, nĩgetha nake mũirĩtu ũyũ rĩ arakare o maũndũ-inĩ macio ma kũrakara rĩ, ũyũ ahana ta aramũmĩrĩria. Arĩ na intention. Mũirĩtu ũyũ nĩ etĩkĩre atĩrĩrĩ, nĩ achitire on boyfriend yake, na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na cheating thĩinĩ wa relationship, maũndũ maticokaga ũrĩa mararĩ. Ona mũndũ ũcio angĩkwĩra nĩ akuohera, as long as nĩ aramenya kwanja wonanire kĩmwĩrĩ na mũrata wake, ndangĩkuohera. Na hau noho mwanake ũyũ boyfriend yake yekire atĩa? Yacenjirie. Mũirĩtu ũyũ nĩ etĩkĩre nĩ ahĩtirie. Ona angĩcoka aherere kũ, nĩ ahĩtirie. Na ningĩ ona ũyũ monanire nake kĩmwĩrĩ, mũrata wa boyfriend yake rĩ, ndigwĩciria ndeto ici aragia nĩ ciama, tondũ kwaragia aragia ndeto icio ciĩ ciama rĩ, angĩamwĩrire na ethiĩre. No nĩwona amwĩrire na agĩikara nake mũirĩtu nĩ matũkũya, agĩgĩciria ke atĩa monane kĩmwĩrĩ. Koguo haha hatirĩ na relationship. Na mwanake ũyũ rĩ, o ũguo mũirĩtu arauga atĩ kana nĩ ehereire rĩ, ehereire tene o rĩrĩa O harĩa anyitĩire ũhoro. O harĩa anyitĩire ũhoro na harĩa amenyire nĩ monanire na mũratawe mũratawe. Kĩmwĩrĩ. Tondũ rĩu no ko mwanake ũyũ nake areyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ arani cheat tũtahikanĩtie rĩ, ĩ twahikania rĩ, ndarĩkĩonanaga kĩmwĩrĩ na arata akwa othe? Rĩu koguo mũirĩtu nĩ etĩkĩre mahĩtia make, no ona aingĩra relationship ĩngĩ ndakanacokere ũguo, tondũ ũcio na nĩ mũtugo mĩũru. Ĩyo ĩtagwo tabia mbaya, ĩni. Aya, he kĩngĩ haha kĩa mwanake arauga he is 22 years old. Arauga e college, no akauga atĩrĩrĩ, kũrĩa aikaraga rĩ, akauga kuna huyu jirani, she has been very good to me since I moved into this place. Sometimes nikikuja jioni napata amepika mukimo, ananiwekea kwa kabakuri. Akauga nĩ acĩte ũhoro nginya na arata ake arĩa mathomaga nao. No othe maramwĩra atĩrĩrĩ, huyo anakutaka. Aheagwo kamũkimo. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, zile miezi nimekaa hapa, sijawahi ona mwanaume akiingia kwake, lakini akona katoto kamoja. Rĩu akauga ona nĩ arecirĩria nĩ rĩrĩ, nĩ atumia arĩa ũkoraga mũthuri akĩrutaga wĩra kũraihu. One. Ii. No akauga she has been making moves, ni mimi najifanya sioni. Sasa Aunty Truphena. Rĩu rĩ, akiuma cukuru rĩ, tondũ tũrenda gũtua nĩ wa college kana university rĩ, akoraga aigĩirwo kamũkimo nĩ mama ĩno. Nauga jirani ũyũ wake, Jirani. Jirani mwema rĩ, Jirani nĩ akoraga mwema. rĩngĩ nĩ agũkĩrugĩte gatheri. Agĩra aigĩra Nena to moves atĩ aramuonia, akamuonia nĩ aramwenda. Na nginya ciana arata ake makamwĩra atĩrĩrĩ, ai. Na gaikekĩrwo nginya gacumbari ga ikondo. Ĩĩ, kwanza nĩ wamenya nĩ season ya makondo. Rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ, o ũguo mwanake wa mwanake ũyũ areciria, no gũkorwo nĩguo, tondũ mwanake no aigua ena guoya. Arauga atĩrĩ, Ena kaguoya. tondũ mũtumia ũyũ ena mwana rĩ, to ko ithe wa mwana ũyũ rĩ, arutaga wĩra kũraihu, no kwakahobanĩrio kĩ kũu. O ũguo araigua kaguoya kau, ongerere kaguoya kau na atigane na mũtumia ũyũ, tondũ mũtumia ũyũ amũingĩria gĩterenge-inĩ gĩake, mwanake ũyũ ndarĩ hĩndĩ akeruta kamũkimo rĩ. Ndĩrarigwo kana nĩ mwanake ũgĩthiaga gwake, tondũ mũtumia ũyũ atakĩrĩ na cabi ciake. Ngwĩciria ndũĩ rĩu mũndũ mũrigainie rĩ, nĩ nĩ akũmenya waingĩra. Agoka. Agagĩkũra fulani. Agĩkwĩra nĩ wagĩũka kĩrĩa kamũki, na nĩ wakĩona no mwanake mũnini, tondũ rĩ, nĩ wa college, ndingĩ ona nĩ agũkĩigua Ũgĩkorete mũndũ wa kuokorea kũruga capa rĩ. One. Ĩni, ĩ. Na nginya karutini ka cuisine rĩ. One. Yes. Na nĩ tũmĩkimo tũu nĩ tũkoragwo twĩ tũthaka mũno, tondũ tũharĩrĩrie. Koguo ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ore na magũrũ, na kũngĩkinya handũ mũtumia ũyũ nĩ agũthiĩ na mbere na kũmwenda na kũmwenda rĩ, nĩ arĩrie aciari ake athame thĩinĩ wa ploti ĩyo. Otherwise tũmĩkimo tũu agatũririkanaga, agaita maithori ũguo, Agethithina kuo. aingĩra gĩterenge-inĩ kĩa mũtumia ũyũ, tondũ mũtumia ũyũ angĩkorwo ena mũthuri ũguo mwanake ũyũ areciria rĩ, agakorwo hau, agakorwo kũu nyũmba ĩyo, na gũtigakorwo gwĩ kwega. Mwanake ũyũ already nĩ aronania nĩ mũnini mũno, na nĩ waigua nĩ arathoma. Nĩ atigane na mũirĩtu na nyina mwana ũyũ, na atigane nake, na kwahotekeka athame ploti, aconcentrate na mathomo make, one mbeca ona akĩrugagĩre tũmĩkimo, atige gũtinda akĩrugĩrwo tũmĩkimo hau. Na ningĩ ndaugire wega mũno, anake matige kwenda gũkatiĩrwo nĩ airĩtu, tondũ rĩu rĩ, rĩu ona tondũ nĩ aramake moves rĩ, nĩ ũraimagine akĩmake moves nake mwanake arĩ haha nĩ gwĩconokithia areconokithia, kaĩ ũndũrũme wathire kũ? Koguo nĩ atigane nake, na kwahotekeka rĩ, tondũ mburoti ĩno nĩ ya gũkombora rĩ, athiĩ acarie kanyũmba handũ hangĩ, athiĩ ecarĩrie mũirĩtu wa rika rĩake, ũrĩa ũkũhota gũkatiĩra na ũrĩa akũhota kũ make moves, tondũ mũirĩtu angĩ make move harĩ mwanake, ĩyo relationship no akamĩnina, tondũ ona ũguo tiguo Ngai ombire. Ĩyo relationship o wambĩrĩria na ũyũ ũmĩninaga. Mwanake nĩ ehere, na ehere tene gũtanatuka. Atigana na nyina akana. Atigane na nyina akana atanakorererwo nĩ mwene mwana. 11 na ndagĩka 50, tureke twambe tũikĩrie nĩgetha tũke rĩu tũcokie kĩũria kĩa mũico tũtanarĩkia. Atirĩrĩ Nyaga. Uga wa njambi. Ũgatuonia ũhoro mũthenya ũngĩ wahotana ndumuroto ũratwaragĩria gĩikamba gũkũ, na rĩu atĩ nĩ ũra wahotanire rĩngĩ, rĩu ũrauga ona ti Mombatha mũgũthiĩ holiday China. We nawe ũngĩhota na mbeca nyingĩ ũũ rĩ, tarora message ĩno. Ici nĩ 300,000. Hĩ, anga nĩ ngwambĩrĩria gũthaka ndumuroto. Indo hau we, na andũ no indo maragĩa. Ingĩra Mpesa wĩkĩre paybill 919155, amount ĩkĩra ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000, account wĩkĩre kiugo kameme. O rĩngĩ ĩkĩra account number 919155, amount ciringi 50 nginya 1,000, account name wĩkĩre kiugo kameme. Shinda mamili kama bingwa. Rĩu wĩna mweke wa gũkorwo millionaire kũgerera Shine Kenya promo kuma gwa Safaricom. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩkayo kamũingĩ, nĩkayo kamũingĩ. Wĩ Rwĩmbo Ba kwaruka hũrwo na ngita ĩmwe nĩ Salim Junior. Mathaa nĩmo mateng'eru. Ithe tũngĩenda kũrũiguanga. Yes. No rĩu nĩ ũndũ wa mahinda. Reke twambe tũcokererie nĩgetha tũtirihe na Aunty Trufena. Ndĩrenda tũtirihe na kĩũria kĩmwe kĩ haha Aunty Trufena ĩ. Ũyũ nĩ mwanake arauga atĩrĩrĩ, nĩ marandĩtaga na mũirĩtu. Maũndũ mathiĩte wega. No ĩgĩkinya handũ mũirĩtu akiuga atĩrĩrĩ, she needs a break. Ĩĩ. Nake hiatus. Ĩĩ. Na akĩra mwanake atĩrĩrĩ, sometimes breaks are good in life, because oh, ma, atĩ macokereria after the break, the relationship will be healthier. Ĩĩ. Agĩtiga mũhe ũtarani. Ĩĩ. Raigua nĩ amba agucĩrio handi bureki. Maikaranga mũirĩtu mwanake agĩciria gũthoga mũirĩtu, meciria akĩmwĩra rĩu bureki ĩgathira rĩ, na niĩ kũrĩ airĩtu angĩ maranjũria ũguo ũguo. Mũirĩtu atĩ akĩrakarithia, na akĩmwĩra you can move on and it is over. Aya. Ĩĩ. Na mwanake arĩ serious kana no itherũ? No igo mwanake nĩ kuona ona ihinda nĩ rĩthire mũno, auga nĩgetha thogothe mũndũ ũrĩa meciria kidogo rĩ, reke ndĩmũhenie harĩ andũ maranjogotha ũguo nĩgetha agũithie bendera. Athethũka. Nake ũrĩa No itherũ. No itherũ akĩmwĩra you can move on, it's over. Rĩu akauga no rĩu rĩ, atanathiĩ mbureki rĩ, nĩ atigĩte indo ta nguo na iratũ ũguo gwake. Nĩatigĩte evidence. Kwĩna evidence around. Yes. Ndeithia ndĩturumena rĩu ngũcoka njĩke atĩa? Rĩu Na rĩ. nĩ itherũ ndamũringaga. Ah, he he kũu nĩ kwanyitana. Rĩu rĩ, ngwĩciria mwanake rĩ, mũirĩtu ũyũ akiuga nĩ arenda break rĩ, he maũndũ onete thĩinĩ wa relationship ĩno. Na nguga o take, rĩmwe relationship ĩngĩoneka te ĩtararũgama rĩ, andũ nĩ meheaga ka break, onokorwo mũtitigaine, nĩgetha muone kana relationship ĩno he handũ ĩrorete. No ũguo noguo mũirĩtu ũyũ ekire. No nake mwanake rĩ, akĩamua kũmũtica. Na rĩu rĩ, akĩmũcogotha na njĩra njũru mũno, tondũ angĩkorwo ndũrĩ ready kũ break relationship, ndũkana threaten ũcio ũngĩ atĩ mũtigane, tondũ wahota gũ threaten nawe nduma serious, nake ehere. Eherere. Akuwe ũhoro na ũritũ. Ĩni, na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, itherũ inene rĩ, gũtuĩkaga ngariunaga ngagĩkua ihatha. Ndiũĩ nĩ Gĩkũyũ kiugaga ũguo. Rĩu koguo rĩ, nĩ atige kũruta nĩ ekire ũru nĩ kũruta itherũ rĩrĩa arutire inene, na ndeharĩirie consequences cia itherũ rĩu. Rĩu tondũ nĩ erire mũirĩtu ũyũ matigane rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, wa mbere rĩ, no korwo etagĩrĩra ũguo. Nake rĩrĩa mwanake amwĩrire rĩ, agĩkiuga nĩ sawa, nĩgetha blame ĩkorwo kwa mwana. O nĩgetha rĩu mũirĩtu agacokia blame mwena wa mwanake. Yes. Koguo mũirĩtu ũyũ no korwo nĩguo etereire, amũigĩire haha mũtego-inĩ, nake mwanake agĩũka akĩharũka pa. Akundĩkire kĩana, mwanake akĩingĩra, nake mũirĩtu akĩgatha. Ũguo. Akĩgatha ũguo. Rĩu egĩterenge-inĩ. Rĩu ũrĩa agwĩka rĩ, nĩ amenye atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ ningĩ kũmwĩra nĩ amũhe break rĩ, ndũngĩmenya kũrĩa athire na ndũngĩmenya oire break ĩyo nĩkĩ. Na wa kerĩ, mũirĩtu nĩ auga wega mũno it's over. Mwanake nĩ etĩkĩre ũguo, kana agwĩtĩkĩra arakarĩte, kana agwĩtĩkĩra na ruo rũingĩ, etĩkĩre mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ amuvire on. Nguo rĩ, ciohagwo na karatathi. Ciohwo nĩ karatathi rĩ, ũgaciga handũ, kana ona harĩa mwathiaga nduka rĩ, ĩ hĩndĩ ĩyo makĩendanaga, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, nguo ciaku rĩ, ciĩ nduka-inĩ na Mũrigo Thiĩ wĩke waku atĩa? woe Thiĩ hana. ũgĩre. Otherwise ndũbataire gũtinda atĩ kiuga mũndũ acoke tondũ wĩna nguo ciake. Nguo ikĩohagwo na igekĩrwo kamũnyore, na ũgaciga hau nduka-inĩ, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, gerera hau, gerera hau ũkĩoyaga mĩrigo kĩ. Yaku. Mĩrigo yaku. Rĩu agũikara hau tondũ nguo ciĩ nyũmba. Ĩ kaĩ nguo arĩ mũirĩtu ũyũ. Nĩ tũrĩkĩrie hau. Ĩ rĩu tũtanarĩkia rĩ, nĩ mwageithio nĩ designer wakwa. Designer wakwa wĩtagwo Rachel. Rachel. Akoragwo kũrĩa Nairobi Textile. Na pastor ũrĩa, my sister, ũkoragwo kũrĩa Nanyuki, akoragwo GCC Baraka. Na nĩ tũrĩthiĩ kũu rĩmwe na kũrĩa mũico wa weri wa reri ũrĩa wainĩirwo. Na nĩ harĩ mũndũ wanjĩra ngeithie, ndĩmũgeithie mũrĩ inyuerĩ, Ngoni na Gathaia. Twageithĩka. Etagwo Mũcene. Akoragwo aigĩte spa na harĩa Mũgũtha, na nĩ Ndĩmũĩ. atuagĩra arutwo aitũ mũno. Nĩ ũmũĩ? Ĩtagwo Spavia. Onde ĩtagwo Spavia. Ĩtagwo MC Mũcene. Yes. Rĩu ngeithikia ta imagine ũcio nĩwe wamũgeithia. Nĩ twageithĩka mũno. Nĩ andũ Mũcene nĩ ndaigua ahoreri. gũkũ nĩ ũĩkaine. Yes. Nĩ akagũra soda. Nĩguo. Aya, okay. Thengia mũno, Aunty Tuonane Trufena. next Wednesday. Asante. Na andũ manũmĩrĩre thĩinĩ wa Facebook. Na thĩinĩ wa TikTok, na rĩtwa nĩ Aunty Truphena. Thank you, Aunty Truphena, nĩ twakena. Ngai atũkinyanĩrie tũcemanie next week on Wednesday. Yes. Asante sana. Thinacara ĩtigĩtie kĩndũ kĩnini Wangũi-inĩ oka na mohoro ma thinacara. Kĩndũ kĩnini kĩigana atĩa? Ona nĩ yarũgama. O gĩkiuma kĩnini. Tumĩre.